Etioro koko. Weekend. Kuma arenda mathi Friday. Mathi na Karen Friday. Magethia marenge na tukimatara haha. Kuma Beni Githae, Sa James, Egatutura, Samido, Gathenge, Wajasari, mundu etagwo Regina Wanganewe, Nyoko ya Njeri, Gathae wa Njeri, enda iteke Ikamzo, Garuya Junior, nungi tutarete. Karango. Manukush. Magithia theko. Wa ni ndie ciragia ate andu no moe maundu mau na njire. We guku nenda-ini ri. Ngai nginya ni ndarumirwo ni ndathire ndaramera ndirera andu atiriri ni ri andu metirwo kindu ni mathie moe mundu ainukie gwake tondu mbia icio no citu tucokerio guo ndirataranirio na aria marathi ndatire kiugo githino itaneto niki ni ndiramenyire ndirerago ndure akiri uretwo kio ndiretwo na ninjetetwo nginya no ya mana ino ya mana getwo kio ri ya 7 ino ya 7 gitiekete ati getwo kio gerwo girona ona mukoro no eteirwo hau yateageire irenge aini amwe marerwo mahana Sky Plus age makero ne class to drop out no rerwa ahana Sky Plus ucio ungi nake urerutha ici ni minister wa health ni undu wa SHA na kerari inagia mutwe cikaite kathi Ndabia tu ndakaya ati andu othe maundu mega naikia mutwe agasiga hau akirigaiteka maya tori nake nduri aramera no ni aragotheria cigo iria arariria haria aramera Kenyans nyokoretwo nyoka yaje Shesheni hakuhe nawe.